Ndirehoka no urathie na mbere wega andiki a mohoro a kiriu kuma gicigo giki gia gatagati wa bururi aria makoretwo magiukirirwo na njira nene muno ni undu uria maratwarithia wira uyu wao ni makorwo makiaria na macunga muhera aria mangikorwo mahititie ni undu wa maundu maria magikoretwo magithie na mbere wikendi. Ndikwaria muno, itikira tu umathikiririe. Njugi ati ithuĩ tukimemerekia uhoro kana tukiuga undu most likely tugaga uria kurerikana. Okorwo tuge wi hau uguo he kaundu wandikire online, ithuĩ tugitangatha tugaga kurerikana una nona. Koguo maita maingi niguo mugukora ati murona tari ithuĩ turathukia, na most of the time ukoraga ona ni mafans anyu marakorwo makihurana makamuruma kuguo. Ugakora ithuĩ uria twekire turera andu kana tuge gossip uria kurathie na mbere uhoro wa entertainment uria maundu magitari. Koguo na okorwo ndurenda kaundu gaku gakorwo gakimenyeka, ni wega onawe ugakorwo kirora handu hau, tondu ithuĩ turi haha uguo tuge ta twi journalist, tondu aingi aitu haha uguo we are professional. Tutingienda ona ithuĩ kuga maundu maria tungimenya ona ithuĩ no maturehere thina, na turaruta wira witu uria ubatie. Koguo okorwo ndurenda kaundu gaku kana kaundu fulani gakorwo gagithie riera-ini, ni wega onawe ugakorwo kirora riria wi na mic ni ati urauga, kana social media yaku ni ati urandika. Ngatho na nitwa ikena on behalf ya timu ino yothe ya online tukwenda gucokia ngatho nyingi, na wa mbere hii ni gukihoya muhera kana tuherete na twakiuga tukioherwa iko nituhititie, and we open to any discussion, na ndikuga ati ona ithuĩ twitikirite gukorwo tukirungwo haria turonekana ta turathi kana haria turonekana turandika uru kana haria turagithie uru. Na hihi kuri we uri hau uguo uraigwa to kwenda kujoin gikundi giki, you open goka kuingira haha unjane na ithuĩ, utie guikaraga hau mucii ukoya ka video ka mundu kana ukoya ka bica ka mundu kandika amwandika wina hau mucii, ithuĩ ni ithuĩ urahurithia handu-ini ha gikundi giki giothe nitukenete na Ngai wa mwe murathime na muthii na mbere kwirera content itu, ithuĩ tuguthii na mbere gutigirira ati turamurehera maria mothe marahanika thiini wa ground. Ngai wa mwe aromurathima.